rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ wa ma. Mũndũ wothe no akorwo arĩ wa maheni, no Ngai nĩ wa ma. Koguo rĩrĩa rĩothe twerĩgĩrĩra Ngai na twamwĩtĩkia, wĩtĩkio witũ ndũrĩ hĩndĩ ona ũmwe ũkorĩra thĩ kana wage maciaro. No ngwĩre mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa, harĩa hothe ũrĩ, ĩtĩkia Ngai na ũreke twĩtĩkanĩrie hamwe nawe, tondũ Ngai nĩ aratuona na arĩ na hinya wa maũndũ mothe. Rekei tũhoe. Ithe wa maroho maitũ ũtũraga muoyo, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, we wombire igũrũ na thĩ. Twoka mbere yaku tũrĩ ciana ciaku nĩ ũndũ wa gũtwenda, ona gũtũtheria na thakame ya mũrũguo Jesũ, ĩyo yaragia maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thengiũ nĩ ũndũ nĩ ũtũĩ o ũmwe witũ, tondũ we ũikaraga matu-inĩ, nĩkĩo gĩtũũro gĩaku, nayo thĩ ĩno nĩ gĩturwa kĩa makinya maku. Twagũcokeria ngatho tondũ ndũrĩrĩ ciothe na iruka ciothe ikoragwo hinya-inĩ wa guoko gwaku. Thengiũ nĩ kũtũhe mweke ũngĩ wa kũnyitanĩra hamwe tũrĩ thĩinĩ wa television ĩno ya Pacific Waves gũkũ United States of America, kwa ndungata yaku na my son Kĩarie Prestige. Ndakĩkũgwata ũgeni harĩa hothe ũrĩ. Ndĩrenda mũthenya ũmũthĩ twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa wĩtĩkio. Wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Ta ũrĩa tũinire hanini, ĩtĩkia Ngai, ũtigane na thĩna, nĩ ũndũ nĩ arĩkuonagia maũndũ mothe mega. Rĩu thĩinĩ wa Luka 7, haha nĩ harĩ handũ tũkwenda kuona, nĩ ũndũ mahinda maya nĩ rĩrĩa Jesũ Kristo mwathani witũ arĩ gũkũ thĩ. Na nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũrĩa wĩ haha rĩ, nĩ wĩtĩkio ona mwathani Jesũ arĩtie igũrũ rĩaguo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga Luka 7 kuma mũhari wa 2, atĩ nĩ kwarĩ mũcencuria ũmwe, ũcio nĩ mũnene wa thigari igana, ũrĩa ndungata yake yarwarĩte. No ndungata ĩyo yake nĩ ndungata endete mũno, na kiugo kĩa Ngai gĩratwĩra atĩrĩrĩ, arwarĩte o nginya kwenda gũkua. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakena ngĩmenya ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ na ndwari, atigũkena nĩ ndwari, no nĩ gũkena nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩra handũ haritũ, ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ndwari, na mwathani Jesũ o ũguo aceraga gũkũ thĩ akĩendanaga ona akĩiguanagĩra tha, ona mũthenya wa ũmũthĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mũnene wa thigari igana rĩ, ngwenda kuuga we ndarĩ Mũisiraeli, no arĩ Mũaroma. Ndatũmĩtwo bũrũri wa Roma nĩgetha akorwo kuo, nĩgetha ahoe Ngai wa Isiraeli kana ateithie andũ a Isiraeli. Atũmĩtwo kuo nĩgetha we ahote kũrũgamĩrĩra thirikari yake, na thirikari ĩyo ya Kĩroma. Matukũ macio Isiraeli marĩ rungu rwayo. Na rĩu kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, o arĩ mũnene wa thigari igana rĩ, nĩ arĩ na ndungata yake ĩmwe ĩrĩa endete mũno, nayo ndungata ĩno nĩ arwarĩte o hakuhĩ gũkua. Mwathani arogocwo. No rĩ, ona arĩ kũu rĩ, nĩ aiguire ũhoro wa Jesũ. Kĩrĩa kĩrehaga ũtiganu rĩ, nĩ kũigua ũhoro wa Jesũ. Ũhoro wa Jesũ nĩguo ũrehaga ũtiganu, nĩguo ũrehaga ũhonia, nĩguo ũrehaga kĩĩrĩgĩrĩro, nĩguo ũrehaga ũkũũri. Kiugo gĩgatwĩra nĩ kũigua aiguire ũhoro wa Jesũ, nake agĩtũma athuri a Ayahudi nĩgetha mathiĩ kũrĩ Jesũ, na nĩgetha makamũthaithe, na nĩgetha oke ahonie ndungata yake. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩraria ũhoro wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai.
na ihinda rĩrĩ aratumana tondu we ni arethukia akamenya we ti Mũisiraeli, ni arethukia akamenya we ni Mũroma, agethukia akamenya we ona ndagĩrĩire kũringana na kwĩnyihia kũrĩa tũrona thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Agĩtũma athuri a Isiraeli akĩtũma kũrĩ Jesũ, akĩmatũma kwĩ Jesũ, na rĩrĩa mokire kũrĩ Jesũ rĩ makĩthaitha Jesũ kana makĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũragwĩta na ũrĩa ndungata yake rwarĩte rĩ, ũyũ nĩ agĩrĩire kũhonerio ndungata yake. He kĩũria ngwenda twĩyũrie, ithuĩ tũhonoketio nĩ ũtugire, na ithuĩ tũrenda mũthenya kwa ihinda Mwathani agĩe na maũndũ mega agũtwĩkĩra rĩ, hihi rĩ maũndũ marĩa twĩkĩte rĩ kana marĩa twĩkaga rĩ nĩ twagĩrĩire? Mwathani arogocwo. Ũyũ arerwo nĩ andeservĩte na gĩthũngũ, nĩ agĩrĩire gwĩkĩrwo. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũtugi, no haha nĩ haronania atĩrĩrĩ ona ciĩko njega rĩ thĩinĩ wa Ngai rĩ nĩ ikahingũrĩrwo. Tũgakĩigua atĩrĩrĩ rĩrĩa mokire kũrĩ Jesũ makĩmũhoya, makĩmwĩraga, makĩmũthaithaga, ũyũ ona arĩ Mũroma, ũyũ ona arĩ mũnene wa andũ arĩa matũhinyagĩrĩria, nĩ agĩrĩire. Ngai arotũma tũtuĩke agĩrĩru nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Jesũ thĩinĩ wa mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga mũraini wa 5, nĩendete bũrũri witũ. Haleluya. Ĩyo nĩyo yarĩ quality ĩmwe ya Mũsurieta ũyũ, atĩ ona arĩ mũgeni na arĩ mũtũme nĩ thirikari yake rĩ, akinya kuo rĩ nĩendire rũrĩrĩ rũrũ rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ kĩheo kũrĩ andũ arĩa mendaga andũ ndungata cia Ngai. Nĩ harĩ kĩheo andũ arĩa mendaga na magatĩĩa kanitha wa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ Ngai ũhutagia Ngai hĩndĩ ĩrĩa we ũrerutĩra nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Athuri aya makiuga atĩrĩ nĩendete bũrũri witũ, ona no atũteithĩrĩirie gwaka sinagogi. Mwathani arogocwo. Tũramenya sinagogi nĩ harĩa macemanagia makahoera Ngai. Nake Jesũ aigua ũguo rĩ agĩtwarana nao. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngegagia, gũtirĩ mũndũ wanerirĩria Jesũ kana agĩthiĩ akĩmũhoya Jesũ akĩmũhũndũra. Andũ no mũthiĩ mauge we ndwagĩrĩire, ona rĩngĩ wanathiĩ interview ũkerwo kũrĩ ũngĩ wĩkĩte wega gũgũkĩra, wanarorwo bamĩrĩ yaku, wanarorwo kĩrĩa wĩnakĩo kana kũrĩa umĩte. No kũrĩ Jesũ ngoro ndumbetheku na hehenjeku, mahoya mayo ndagakũigua. Ona arĩ mũnene wa thigari rĩ nĩ arĩ mũndũ mwĩnyihia. Quality yake ya mbere nĩ kwĩnyihia. Mwathani arogocwo. Na magĩcoka makiuga, magĩthiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩambĩrĩria gũtwarana nao, na makuhĩrĩria nyũmba-inĩ ya Mũsurieta ũyũ rĩ, etagwo atĩ na Gĩkũyũ, njikĩrie kiugo kĩu. Mwathani arogocwo. Ũyũ mũnene wa thigari 100 rĩ makuhĩrĩria nyũmba yake, mũnene ũyũ wa thigari 100 nake agĩtũmanĩra Jesũ akĩmwĩra tiga kwĩrũmbũiya Mwathani. Ũhoro nĩ ũhoro wa kũnyihia kũnene. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ mũndũ eroraga akehoka maũndũ marĩa arĩ namo, akona niĩ ndihana mũndũ mũna. No ũyũ mũnene wa thigari 100 Mũroma nĩ arorire na akiuga mũcenurion ũyũ, akiuga atĩrĩrĩ niĩ Mwathani rĩ tiga gwĩthumbũra gũka gwakwa. Imagine arĩ mũnene rĩ na thigari 100 ciarĩ thĩ yake rĩ, na ũthamaki ũrĩa wathanaga nĩ ũthamaki wao rĩ,
nginya arĩ bũrũri ũcio arĩ na ndungata rĩ, ithe ti gũkĩonanio na nyũmba yake yarĩ nyũmba ya magegania. Halo, nowe ndarorire maũndũ na njĩra ĩyo, arorire na njĩra ya kwĩnyihia, akĩra Mwathani, niĩ rĩ tiga gwĩthumbũra gũka nyũmba yakwa, nĩ ũndũ ona niĩ rĩ ndĩ mũndũ ũyũ wathani na ũkoragwo wathani-inĩ, nĩ ndĩ andũ amwe marĩ rungu rwakwa na nĩ ndĩmathaga ndĩrwo moke agoka, ndatũmwo mwathi agathiĩ, na niĩ rĩ kũrĩ o angĩ manjathaga. Mwathani arogocwo, na nĩ ndĩmathĩkagĩra, koguo ndirona bata ona ũmwe ũke nyũmba yakwa, no nĩ ndĩramenya we wĩna wathani. Ũndũ ũyũ nĩguo Ngai witũ agũtũteithia ithuothe tũmenye atĩ Jesũ rĩ to mũnabii ta arĩa angĩ, ti Ngai ya mũndũ mwerũ, nĩ wathani wa igũrũ ũrĩa Ngai atũhete kũhĩtũkĩra Mwathani Jesũ Kristo. Mũndũ ũyũ akĩguũrĩrio nĩ hinya wa Ngai, ũyũ ona ndagũbatara gũka, agũtũma kiugo ta kĩu tũratũma kũrĩ andũ arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ, tũgatũmĩra atimia, tũgatũmĩra ciana, tũgatũmĩra yuthi, tũgatũma bũrũri witũ ona mabũrũri marĩa mangĩ, nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ hinya. Mwathani arogocwo, tũma kiugo na ndungata yakwa nĩ kũhona. Nĩ ũndũ rĩrĩ ona niĩ rĩ nĩ njũĩ ũhoro wa wathani, na nĩ ndambũrĩte thirikari ĩno ya Ngai, na ngamenya we Jesũ, we nĩwe ũrĩ Ngai na Roho Mũtheru, we nĩwe tene na tene, na kiugo kĩrĩa waririe nĩkĩo kĩombire igũrũ na gĩkĩũmba thĩ, na indo iria cionekaga ciagĩire nĩ ũndũ waku. Kĩarie kiugo, o kiugo gĩaku kĩmwe na ndungata yakwa nĩ kũhona. Ũcio nĩguo wĩtĩkio ũrĩa warĩ na ngoro ĩno ya mũthigari ũyũ warĩ mũnene, na nĩ etĩkĩtie kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩkũhonia ndungata yake. We wĩ hau rĩ, ndĩrenda gũkwĩra kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩkũhonia mũtũrĩre waku. Ta ũrĩa tugire warahũke na wĩribaribe kuma rũkũngũ-inĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩtĩkia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kuona niĩ ndĩmwĩtĩkie. Mwathani arogocwo, nĩ ũndũ orona niĩ rĩ ndĩ mũndũ ũrĩ wathani-inĩ, na nĩ njĩraga ũmwe athiĩ na agathiĩ, ngera ũrĩa ũngĩ oke na agoka. Mwathani arogocwo, na rĩu rĩ harĩ ũndũ ngwenda kuga mũraini wa kenda mũthikĩrĩria wakwa. Kiugo gĩkauga rĩrĩa Jesũ aiguire ũguo rĩ nĩ kũgega agegire. Ta imagine Jesũ akĩgega. Halo, akĩgega akiuga atĩrĩrĩ, akĩgarũrũkĩra andũ arĩa marĩ nao, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamumĩte thutha, arutwo ake arĩa marĩ nake, na akĩmera, niĩ ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ ona gũkũ Isiraeli. Haleluya. Oi nĩ ihoya rĩakwa Ngai ũmũthĩ one wĩtĩkio waku. Nĩ ihoya rĩakwa ũmũthĩ Ngai one wĩtĩkio wakwa anjiguĩre tha. Nĩ ihoya rĩakwa one wĩtĩkio wa bũrũri witũ atũiguĩre tha. Nĩ ihoya ritũ aiguĩre bũrũri ona ũyũ twendete na tũnyitagwo ũgeni atũiguĩre tha. Mwathani arogocwo. Jesũ akiuga ndiĩ ndona wĩtĩkio mũnene toyũ nginya thĩinĩ wa Isiraeli. Na arĩa othe matũmĩtwo nyũmba yake rĩ macoka gũcoka rĩ magĩkora ndungata ĩyo nĩ yahonirio, nĩ ũndũ mũnene wa thigari igana rĩ arĩ na wĩtĩkio. Nĩ ngwenda ũmũthĩ twĩtĩkie Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na itũmi nyingĩ irehagwo nĩ ngoma cia kũgiria mũndũ etĩkie Ngai, no nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ twĩgwatĩre kuma kũrĩ Ngai, nĩ ũndũ maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Aithĩrania 11 Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ kĩaragia igũrũ rĩa wĩtĩkio, no raini ya nĩ kũrĩ maũndũ manene njamba ici cia wĩtĩkio ciĩkĩirwo no ũndũ wa wĩtĩkio,
na tukerwo wĩtĩkio nĩ wĩkwĩrĩgĩrĩra maũndũ marĩa na kũmanyita ona marĩa matonekaga. Nĩ ũndũ ona athuri nĩ magĩire na testimony na ũira nĩ metĩkia Ngai. Na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ nĩ ũkũgĩa na ũira harĩ ũrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Magakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio rĩ, Habili ona oragwo rĩ, nĩ Kaini rĩ, nĩ thakame yake nĩ ũndũ atũrĩte etĩkĩtie Ngai, ona itĩkĩte nĩ ahotire gũkaĩra Ngai ona akuĩte na Ngai akĩigua. Nake Enoko nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai, Mwathani arogocwo, acerire na Ngai, tũtiũĩ maceraga atĩa, tondũ na ihinda rĩu Roho Mũtheru rĩ ndaheanĩtwo kũrĩ andũ. No we mwenye arorire mawĩko ma Ngai na mawĩra make agĩtua itua rĩa gwĩtĩkia Ngai. Mwathani arogocwo, magĩcera na Ngai nginya akĩaga kwagwo. No mũraini ũrĩa ngwenda twĩcirie mũno igũrũ rĩaguo nĩ mũraini ũyũ wa 6, atĩ gũtarĩ wĩtĩkio gũtingĩhoteka ona hanini tũkenie Ngai. Halo? No tũrute maruta maitũ atuĩke mawĩra manene, no kĩrĩa gĩtũmaga Ngai oneke na Ngai ahutio nĩ mĩtũrĩre itũ nĩ rĩrĩa ithuĩ enyewe twagĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Tondũ gũtarĩ wĩtĩkio tũtingĩhota kũmũkenia. Nĩ ũndũ werĩ, mũndũ wothe ũkaga kũrĩ Ngai rĩ, no nginya oke etĩkĩtie Ngai nĩwe Ngai. Haleluya. Na na gĩthũngũ nĩkĩo ndĩrataura. Mwathani arogocwo. Na acoke amenye na etĩkie atĩ nĩwe mũheani wa ngerenwa kũrĩ arĩa mamũcaragia. Mwathani Jesũ arogocwo. Angĩkorwo no twĩtĩkie ũguo, Ngai ndagũtũrora tũrĩ ha katumĩte kũ. Mwĩtĩkio ũcio witũ nĩ ũgũtũhotithia ota mũcuri ta ũyũ werire Mwathani arie kiugo kĩrĩa tũrĩiguaga kwa Ngai. Mwathani arogocwo nĩ gũtwĩkĩra maũndũ manene. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, ona Iburahĩmu rĩ, nĩ gwĩtĩkia etĩkirie Ngai, etĩkia Ngai rĩ agĩathĩka, na arĩkia gwathĩka agĩtarĩrwo ũthingu. Mwathani arogocwo. Etĩkia Ngai, atĩ etĩkirie Ngai, erwo thama agĩthama, erwo nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ agĩtĩkia, tondũ nĩoĩ ũrĩa mwĩrĩire maũndũ macio, ena hinya wa kũmeka na kũmahingia. Nake Ngai ona wĩtĩkio wake akĩmũtarĩra ũthingu. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwenda gũkonikurundi na kuga atĩrĩrĩ, mũraini wa 33 thĩinĩ wa Iburania 11 rĩ, nyina arauga atĩrĩ, kũrĩ andũ o a njamba cia wĩtĩkio, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio mahotire mothamaki. Na rĩu okorwo nĩ ihinda tũrenda ũhotani nĩ rĩrĩ, tũhote maũru na mothamaki ma nduma marĩa thĩ ĩno maratha, na nĩgetha tũmacokie rungu rwa makinya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrĩ hamwe. Haleluya. Nĩ ũndũ rĩrĩ makĩhota mothamaki, magĩcoka magĩka mawĩko mothingu, nao magĩgwatĩra ciĩranĩro cia Ngai. Njugaga hĩndĩ ciothe gĩkĩ gĩtagwo kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Na kĩranĩire maũndũ manene na maingĩ, na maũndũ macio nĩ marĩa tũrerĩgĩrĩra o mũthenya, no rĩrĩ tũkũmegwatĩra na ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũthamaki wa nduma ũkũnyihĩrĩrio nĩ hinya wa Ngai nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo. Mwathani arogocwo. Na magĩcoka makĩgwatĩra ciĩranĩro ciao. Ona amwe magĩtumia tũnua twa mĩrũthi. Ta Danieli, ona ikio irima rĩa mũrũthi, nĩ arĩ na wĩtĩkio igũrũ rĩa Ngai wake. Ngai arogocwo. Tũgacoka tũkerwo na atimia rĩ,
nĩ mariũkĩirio andũ ao magĩcoka muoyo, na arĩa angĩ makĩnyarirwo na matiĩtĩkĩrire ũhonokio wa kahinda. Nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ mendaga gũkona iriũkĩro rĩrĩa rĩega. Ũndũ ũyũ ũranyonia kanitha wa Ngai mahinda marĩa ũrathiĩra ũritũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wendaga magerio magĩũka, no na marĩkia gũka rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga Ngai nĩ agatũtemera njĩra ya rĩũrĩro. Nĩ kũrĩ makirĩrĩirie, Mwathani arogocio, na arĩa angĩ rĩ makĩgerio na kũhũrwo na kũnyarirwo, Mwathani arogocio, kwohwo ona mĩnyororo, na nĩ mahũrirwo nginya na mahiga, angĩ magĩatũranio na thoo 37. Mwathani arogocio tũkĩrĩkia. Magĩkwo maũndũ mothe moru, ona mathiaga na rũa rwa mbũri ona rwa ng'ondu, ona thĩ ĩkĩmagĩra kĩene. Angĩ matiarĩ gĩikaro, matũraga irĩma-inĩ ona ngurunga-inĩ. No aya othe rĩ, Ngai ndaigana kũmatarĩra, ithuĩ tũtarĩ hamwe nao. Mwathani arogocio. Nĩ kana nĩ twaigua Ngai arĩ na maitho ma igũrũ nĩ ithuĩ macũthĩrĩirie. Acio mahotanire ona thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tũraigua maheirwo nĩ Ngai nguo njerũ, na makĩrwo meterere ariũ a ithe wao arĩa makanyarirĩka mena mĩĩrĩ, nĩgetha macoke megwatĩre kĩrĩanĩro. We ũthikĩrĩirie, ithuĩ maitho ma Ngai marĩ igũrũ ritũ. Maũndũ marĩa ũrathiĩra na marĩa ndĩrathiĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ndĩrenda tũgĩe na wĩtĩkio, na wĩtĩkio mbere. Wĩtĩkio ũrĩa mũnene nĩ kũmenya mehia na mahĩtia maitũ nĩ marĩhĩirwo thirĩ mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Na angĩkorwo ũrĩ hau, nĩ ngwenda gũkwĩra thakame ĩyo ya Jesũ ndũkũbatara mbũri kana ndũrũme. Ĩ muoyo, na Johana onire kagondu kau mbere ya Ngai otarĩ hĩndĩ karĩkia gũthĩnjwo. Ndĩrenda gũkwĩrĩra hinya wa thakame ĩyo ĩtuaga mũndũ mũiya atuĩka mũthingu. Thakame ĩyo ĩrĩa ĩtarĩ ya Adamu nĩyo ndĩrakwĩra ũmũthĩ, wĩtĩkia Jesũ hau ũrĩ, na nĩ ngwenda tũhoe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha nawe ũgĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, na nĩgetha nawe ũtarĩrwo muoyo wa tene na tene. Mũcenjuriani etĩkirie kiugo, nakĩo kiugo kĩu nĩkĩo kĩrario mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo rerwo wĩtĩkie Ngai, ndũkarore maũndũ marĩa makũrigicĩirie, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa thakame ya Jesũ. Nĩ ngwenda tũhoe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani torĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ũrona mũthikĩrĩria ona mwĩroreri, ona ithuĩ tũrĩ studio, na rĩu nĩ mabataro maitũ ithuothe Ngai. Na tondũ wĩ wa ma na ũrĩ mwĩhokeku, torĩa wehokirwo nĩ mũnene wa thigari igana, nawe ũkĩmũhoneria ndungata yake, nĩ twakwĩhoka ihinda rĩrĩ. Mũndũ wothe ũragwĩtĩkia mũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũragũkaĩra, Mwathani mũigue. Mũndũ wothe Ngai wakwa ũrerira mehia make, rekĩoherwo nĩwe na arũrwo nĩ hinya wa thakame, atuĩke mũtheru na atuĩke wa kũgaya muoyo. Nĩ ndamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũmenye ũrĩa ũrathimĩtwo nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruma. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. In Jesus' name. Amen.
Send and request money from your family, friends, and acquaintances with LempFi. With LempFi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LempFi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. LempFi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use LempFi today, and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with LempFi today and enjoy bonuses on every transaction. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.